mũrata wa Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku, na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia go na aragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere, tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie higa igũrũ, tũtikwĩhũgũra, na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ: ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ
marometie wega Jesu ni twagutira ni twagukumia ni twakwambararia muno muthamaki wa thamaki ni twakunenehia muno we Ngai wa iguru twakugoca na twagutira na twagukumia maguru maitu ni marometie wega ukamahanda wega ihiga-ini iguru ni ndagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru ni ndakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki tondu ni twirireirie gugaturania nawe tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakĩanda kuria kuri na mbugĩrĩrio cia thĩ tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tukwambararĩtie we Ngai wa iguru tugutura tukugocete we Jehova Jire we utacenjagia na utagarurukaga rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoranĩirie we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gĩkeno gitu gutiramakania uria thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania gutiramakania uria arataitũ mareharĩria gũtũthinĩkania gutiramakania uria thĩ ĩno ĩratũbangĩra no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ aya mũhuro wa riũa nĩ tũkũhunjia ngoga yaku Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ Ngai witũ tũririkane Ngai witũ tũhotanĩre Ngai witũ tũrũĩrĩre ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ ĩkĩra rwĩmbo ruo torania thĩinĩ witũ Ngai kĩgongona gĩtheru twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki twehitha moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na tũĩ we nĩwe hinya witũ tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ o rwĩmbo ruo goci o tũkũgoce we Ngai witũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ nĩũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ ũguo tũtiĩgarũrũka tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera nĩ tũretereire Jehova nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya magũrũ ma athuri aya magũrũ ma atumia aya magũrũ ma anake aya na airĩtu aya ona magũrũ makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ manyitie wega ihiga-inĩ tondu ihiga nĩ Jesu Kristo ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ nĩgetha twĩhande wega nĩgetha twarie mũgambo waku wega nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku tũĩ we nĩwe Ngai witũ ciana citũ ci moko-inĩ maku ciana citũ cianake ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku itikuohwo nĩ caitani nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuhotanĩre Ngai wa igũrũ tuhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tuhotanĩre hamwe na ciana citũ tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũrũĩrĩre tũhotanĩre tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen amen amen.
waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waigĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Gathoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ tondũ wa gũthura ona kũnyamũra. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Wĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo kĩingĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ kĩrĩa tũteithĩtio nĩ Jesũ mũrĩithi mwega, na kĩrĩa tũguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na agatũhotithia na agatũmenyithia ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa Ngai na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩtwahoya ũtũtherie no twamũre. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na ũũru na mĩbango yothe ya Saitani. Twetigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndamathia, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani, na tũkeyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtatũragio nĩ mbara. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani na ũtũhotanĩre. Jehova tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Roho arĩ na maithori
arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgoce Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe? Twatiganĩrĩire nĩ ndagĩa na kahoma kanini, no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩire na ngagĩkena. Oho ngakĩgambararia Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũramũrutĩra. Tũtuĩte matua mega na marũmu, no tũgũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai atũhotithie gũtua matua mega na marũmu. Ũmũthĩ twatinda kũrĩa njetha-inĩ na andũ arĩa twatinda nao, ira tũratindĩte handũ keheri-inĩ na Bishop Rachel, na Ngai atũhotithie ũmũthĩ gũtinda njetha-inĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ maitũ ma thikũ 7, tondũ nĩ wega ũndũ ũcio nĩ twaũharĩrĩirie na ũgakonfirmwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Ngai agatũmana, na nĩ wega gũgĩathĩkĩra Ngai. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, na tũkorwo twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, no nĩ twĩraga andũ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ũrĩa yaikarire. Ũrĩa ũkũhota kwambata ambate mathaa mothe. Nĩ kũrĩ maikũrũkaga thutha wa mathaa 12 nĩgetha mahote kũnyua ndawa. Tũtikoragwo na mbara na ũndũ ũcio, na thikũ ici tũtirarara kũrĩa njetha-inĩ. Nĩ tũkahoya tũgatinda kũu, tũka-break gĩthaa gĩa 6, andũ makahota kũinũka. Na ũndũ ũcio ona ithuĩ ũgatũhũthĩria mũrigo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Tũtiĩriganĩte na inyuĩ, na no njiguaga rĩngĩ tũtekuonana ngona harĩ ũndũ ũtigarĩte, no ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu, nĩ tondũ wa gweterera kwanyu, na ngona mũtiũrĩtwo nĩ thayũ, mũrĩ na hinya wa Ngai. Mwathani witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ngai nĩ akoretwo anjarĩria kiumia gĩthiru na akĩhe revelation ya ibuku rĩa Samueli wa mbere, ibuku rĩa Samueli 25, ũhoro wa mũndũ wetagwo Nabali na Abigaili. Na tũkĩaria ũhoro ũcio na njĩra nene na njĩra njariĩ, na ngĩra atumia na athuri nĩ ihinda rĩa atumia mambate kĩrĩma marute magongona mao na mathaithe Daudi, tondũ thakame Daudi oigĩte nĩ egũita thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Nabali. Ũririkane kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, Nabali indo ciake nĩ ciarangagĩrwo nĩ aruti wĩra a Daudi, na ndamekĩte ũru, ona ndamaherithĩtie. Hihi ona matiagĩte kũmura mbũri cia Nabali guoya, ona matiagĩte kũnyuithia mbũri ciao maĩ na ng'ondu ciao na ng'ombe ciao na ngamĩra ciao. No rĩrĩa mũthamaki Daudi abatarire, marĩ rũgendo-inĩ agĩtũmana kwa mũndũ ũgwĩtwo Nabali. Na atũmana kwa Nabali, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire kana kiugaga atũmire andũ ake, andũ matanyihĩire 10, magĩthiĩ kwa Nabali mũciĩ
kuria mbite hema ciake na magikimwira uria matumwo ni muthamaki Daudi no Nabali ndathikiriirie ona ndaiguire ona ithenyaini ni kwaririe uturika tondu ni mukigu ni kwaria aririe urimu tondu ari muritu otaritwa riu riake akiuria Daudi no kai ucio muru wa Jesse akiriu Mwathani arotuiguirira tha na tondu mathiite na njira ya thayo na njira ya guthaithana magicokerio uru na magicokia riboti oro uguo kiugo kia Ngai giatwiraga ni kindu ciumia igiri thiru ngiaria uhoro ucio nigetha andu methagathage tondu Ngai ni atuthagathagite uhoro wa kuingira mahoya-ini na ngiki-prepare andu na ndumiriri icio igicoka igiuka na andu maigana ona Ngai agiconfirm undu ucio Ngai akimwariria inyui na njira ya iroto na cioneki na mugitikira kuhuthirwo ni Ngai mugiconfirm murigo uria wari thiini wakwa na uritu uria wari thiini wakwa na ngiona ni twaukua ithuothe na ngimaka muno tondu ungana andu me mabururi matiganite na ngimario guku bururi-ini wa Kenya andu mehinga nana makiaria mugambo umwe ukamenya ni Ngai uraria undu ucio na niguo mahinda maria twakiaririe na ndigithari ndari njatha-ini Ngai witu agituteithia na njira ino na iri ingi na maundu macio mothe tukimabanga na twamabanga tukiuga ni tugukorwo twi mahoya-ini na ibuku riri ni kuheo ndaheirwo ni Ngai Mwathani arogocwo muno na uhoro ucio ugikorwo wi mwega muno na ugikorwo wina hinya muno na ugikorwo wi mwagiriru muno maitho-ini ma Ngai na andu makinyita na magitaukwo ni thiini ibuku ria Samueli wa mbere 25 na ngigitariria andu uhoro wa mundu uyu gwitwo Nabali na Daudi na Abigaili na ihinda riria ndataragiria andu a Ngai uhoro uyu ngimera no nginya atumia marahuke maingire mahoya-ini na ngimera bururi witu arume mekung'ethanira atongoria mekung'ethanira megukararania tugwika atia ari na rithe witu na ihinda riri atungatiri aingi no turemwo ni kuga twambate kirima tukahoere bururi twaririkana ni turite na ni tunyuite twaririkana ni twihumbite nguo cia thamaki wa thi na ngira andu uhoro wa rwimbo ruria tuinite na inyuĩ mukoiga tutikahumbwo kanua na ihaki irai andu othe Jehova ni mwaki ungihumbwo kanua na ihaki ndungihota kwaria uhoro uria wi wama ona ndungihota kwira murogi ni murogi ndungihota kwira muici ni muici ndungihota kwira muhoi wa mihianano ni muhoi wa mihianano tondu ni uhumbitwo kanua na ihaki tondu ni negeretwo bahasa ndune njiro ya hoiti ya brown ya gaki bahasa cia mithemba yothe ni unegeretwo no rio kunengerete ni mundu mwihia kana ni mundu mwaganu uguo ndwihota kumuruitheria undu-ini ona uriku ngikira kanitha wa Ngai tondu Ngai ni atuhete ihinda ni ihinda ria kwirira na kuririra Ngai muno na ni ihinda ria Abigaili abate athia gathaithe Daudi na kiugo kia Ngai ni twathomire wega na gigitwira maundu me thiini muno na tukiigua mwitio wa Nabali na twaigua mwitio wa Nabali tukimenya tithero Nabali ni mwaganu na ni twathomire tugikinya handu
mundu umwe wake ndungata imwe yake ya wira igithie gikora mutumia uyu mugi wetagwo Abigaili. Agithie akimwira, mwathi wakwa, muthuri waku Nabali ni mwaganu, atumanirwo ni Daudi ona naona, no ndanahingia. Na Daudi ni guthaithana thaithanite muciini wa Nabali, ni kuhoya ahoete, na ni oigite anengerwo o kiria kingioneka, ni muthamaki wenyihitie. No naguo uturika wa Nabali ukiingiha muno, urimu wa Nabali ukiambatira muno, akiuria kai Daudi akiriu. Daudi no. Na akiuria muru wa Jesiri, nake no. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni atuiguirire tha. Ngira kanitha wa Ngai ni ihinda ria andu mambate kirima, ni ihinda ria atumia marire na kigi, nigetha tuthaithanirire bururi witu. Na nindiroiga na nganirira andu aingi na tungatiri aingi tuthondekaga micemanio ya kuhoera bururi hindi ya ithurano, tondu hindi ni turenda ateti othe makorwo me mucemanio-ini ucio. No ta riu ni turamenya mwangitwo na matingiuka me busy mawira-ini mao. No hindi tondu ni kura makoragwo makihoya, ni makoragwo makigeria kugayania mathaa na mahinda. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngikira kanitha wa Ngai ni wega andu marahuke, atumia mwarahuke murire na kigi, nigetha tuthaithe Jehova, ni tondu wa ciana citu, ni tondu wa athuri aitu, ni tondu wa atumia aitu. Na umuthi no twathoma uhoro wa Nehemia, tuigwa Nehemia amagayanirie na nyumba, na akimera mathaithane, na akimera mahoe, na mahoere ariu a ithe witu. O mundu ahoere muru wa ithe wao, uhoere muruguo, uhoere mwariguo, uhoere nginya mutumia waku, uhoere nginya muthuri waku. Tondu ni kuri atumia mehitiirwo na ni atumia ene, ni kuri athuri mehitiirwo na ni athuri ene, na ni wega kumathaithanirira na kurega nao, na kwanirira na kuga moko maria mangikorwo matamburukite ma uiti wa thakame matiekinyirira atumia aitu na ciana citu, na matiekinyirira athuri aitu thiini wa ritwa ria Jesu. No ngiciria gutamburukia guoko gerengero ni gwaku kugera mbere. Kiria urathiriria kuri andu a Ngai gigukinyirira gwaku mbere. Uru uria urathiriria kuri andu a Ngai kana kuri bururi ugukinya gwaku mbere. Riri wa Ngai urokweherera ungikorwo ni uthugundeire Jehova uru. Riri wa Ngai uromirwo ni uthio wa Ngai angikorwo ni ugendeire Jehova maundu ma uru. Mwathani arokuiguirira tha akuhonokie. Wakorwo ni ugwitikira kwirira na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Uguo tugikihariria uhoro wa mahoya, na ni nguthoma ibuku riri ria Samueli wa mbere 25 nigetha umithikiririe no miigue. Na tondu ni undu tuthomete ni tukuhiuha hiuhia ni undu wa mathaa. Mwathani arogocwo muno. Ndi thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 25 kwambiriria kamaraini ka mbere, ni ndumiriri iria Ngai atuheire ya kurugama nayo ihoya-ini na utungata-ini. Maandiko maroiga atiriri, na riri Samueli agigikua, nao Aisiraeli othe makiungana makimuririra, makimuthika nyumba-ini yake kuu Rama. Samueli agikua, Israeli riothe rikiungana rikimuririra, na rigithie mathiko rikimusakaira, na agithikwo nyumba-ini yake kuu Rama. Nake Daudi agigiukira agiikuruka agithie weru wa Parani. Ne haha weru-ini wa Parani, na kibanga thabari-ini ya weru wa Parani, Mwathani amurathime muno,
Ngai witũ arogocwo. Haha agĩthiĩ werũ-inĩ wa Parani, kũu Maoni kwarĩ mũndũ watũire aramatagĩra indo ciake Karimeli. Nake mũndũ ũcio arĩ mũnene mũno na arĩ na ng'ondu 3,000 muge ya meni, ona mbũri 1,000. Mbũri 1,000 nĩ nyingĩ. Ona kũmura amuragĩra ng'ondu ciake guoya kũu Karimeli. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũcio etagwo atĩa? Thĩinĩ wa raini ya 3 nĩ ngũhiũha. Nake mũndũ ũcio agĩtagwo Nabali na mũka agetwo Abigaili. Mũndũ ũyũ watuĩka nĩ gĩtonga kĩa ng'ondu, nĩ gĩtonga kĩa mbũri, na nĩ kĩramura guoya wa ng'ondu, etagwo Nabali. No Nabali ndarĩ Bashara, nĩ ahikanĩtie. Nabali nĩ ahikĩtie mũtumia wetagwo Abigaili. Maandĩko makoiga ningĩ mũndũ wa nja ũcio nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nabali ohĩgĩrĩire ũguo ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na arĩ gĩthithi kĩega, ũguo na gũthakara arĩ mũthaka tawe. Bwana asifiwe sana. Ndirakũririkania maũndũ marĩa twathomete njatha-inĩ nĩgetha tũingĩre prayer fasting ya kiumia-inĩ gĩkĩ. Na arĩ gĩthithi kĩega, no mũthuriwe kiugo kĩa Ngai kĩroiga arĩ mwĩĩ na akagĩa ciĩko njũru, na arĩ wa nyũmba ya Caleb. Ũguo ona tondũ arĩ wa nyũmba ya Caleb, arĩ wa nyũmba ya ũthĩnjĩri, nyũmba ya ũtungata, nĩ kwĩrigithia erigithagia ta ũrĩa andũ marerigithia. Andũ aya othe, arũme aya othe mang'ethanĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũng'ethanĩro na arĩa marĩ na hinya, arĩa marĩ thirikari-inĩ, arĩa matarĩ thirikari-inĩ, mũng'ethanĩro ũyũ marang'ethanĩra, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kwĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene. Ũguo mahanaga Nabali. No maandĩko makoiga Nabali arĩ mũndũ mwĩĩ, Nabali arĩ mũndũ mũtũrĩku, Nabali arĩ mũndũ mũtongu, na nĩ amuragĩra ng'ondu ciake guoya kũrĩa Karimeli. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, nake Daudi akĩiguĩra o kũu werũ-inĩ atĩ Nabali nĩ aramura ng'ondu ciake guoya. Kũu werũ-inĩ wa Parani, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Daudi akĩiguĩra na matũ make atĩ mũndũ ũgwĩtwo Nabali rĩ, arĩ o kũrĩa Karimeli, na ng'ondu ciake no aracimura guoya. Ng'ondu ciake no aracitungata, no aratungata, na no aratherema, na no arathegea. Mwathani arogocwo. Daudi agwĩka atĩa aigua ũhoro wa Nabali? Na ndarĩ mũgeni maitho-inĩ ma Nabali, na Nabali ndarĩ mũgeni maitho-inĩ ma Daudi. Ndenda gũkuonia harĩa thimu itũ ya mahoya yoimire ciumia 2 thiru, na tũgĩtangatha ũndũ, na tũgĩtangatha nĩ tũkwanĩrĩra tũima prayer, monthly prayers, nĩgetha twambararie Ngai na tũhoe Ngai, na twĩre Ngai atũririkane na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tũtanatangatha nĩguo guokire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno andũ ona matoĩ, ona mataiguĩte, ndũmĩrĩri kuma iroto-inĩ cioneki-inĩ, na Ngai agĩgĩathana ũrĩa athanĩte, na Ngai akĩaria ũrĩa arĩtie. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 5, nake Daudi agĩkĩrekia anake 10 akĩmera atĩrĩ, ambatai mũkinye Karimeli, mũthiĩ he Nabali, mũmũgeithie mwĩtanĩtie nani. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũyũ nĩ twawaririe mũno thĩinĩ wa kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, na tũkĩona ũrĩa andũ mendaga kwĩĩtania na andũ, na tũkĩona ũrĩa andũ meĩtaga kwĩĩtania na andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ, ũrĩa marĩ thamaki-inĩ, arĩa marĩ na hinya, na arĩa marĩ wabici. Na hau nĩho kanitha wa Ngai ũgũwagĩra. Kanitha wa Ngai ũkaga kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũkenda gũtuĩka nĩ wĩine na gavana fulani, nĩ wĩine na senator fulani, nĩ wĩine na mũndũ mũnene fulani, nĩ wĩine na maũndũ ta macio. Andũ makenda kwĩĩtania na andũ. Daudi akĩra anake acio 10, mwakinya kuo mwĩĩtanie naniĩ. No na meĩtania na Nabali, na meĩtania na Daudi. Nabali ndamathikĩrĩirie, arĩ na ithe witũ. Nĩ tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Kwĩĩtania na mũndũ ti kuo gũkinya, no kwĩĩtania na Jesu Kristo nĩ kũrĩ na hinya mũingĩ, na nĩ kũrĩ na ũhotani mũingĩ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 6 gakoiga atĩrĩ, na rĩrĩ, ũcio ũtũũraga mũtongu mwĩrei ũũ,
ucio turage mutongu mwirei o atiriri urogia na uhoreri we mwene ona nyumba yaku irogia na uhoreri ona kiria giothe wina kio kirogia na uhoreri andu amathie na thayu na mathie na uhoreri wa Ngai Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka mugwanja ni riri ni kuigua njiguite ati ni hindi ng'ondu ciaku iramurwo guoya na turari na arithi aku na tutiamekire uru kana makiaga kindu ona ki ihinda riria riothe mari Karimeli. Mwathani arogocwo. Daudi akirekania kuri muthuri uyu gwitwo Nabali na akirekania kuri mundu uraiguika ni mutongu na akira arithi ake muthimu muririkania ni turari na arithi ake kuria Karimeli na tutiamekire uru ithui na tutiamagerire ngerwo na eriku na gutiri kindu magire onake ihinda riu riothe mari Karimeli. Uguo gia kuria na gia kunywa ni monaga na ni maheagwo mari ku Karimeli. Mwathani arogocwo muno. Mandiko makoiga atiriri ta uria anake aku na ni megukwira tondu ucio reka anake aya metikirike niwe ni undu ni tukinyite gwaku muthenya mwega wi gikeno. Daudi ni kwira areira ta he ndungata ici ciaku ona muruguo Daudi okiria urikorwo nakio. Mwathani arogocwo muno. Ni muthamaki na aretia okiria mundu gwitwo Nabali arikorwo nakio. Ndirenda gukuonia haria turi thiini wa bururi-ini witu wa Kenya tondu ni wega gutaukagwo na kugiaga na ugi. Mwathani arogocwo. Okiria urikorwo nakio. Kamuraini ga kenda gakoiga atia na riri anake a Daudi makinya he Nabali ri makiaria nake makimuhe uhoro ucio wothe meitanitie na Daudi magicoka magikirira maheana riboti magikirira nigetha maigue mugambo na maigue ria Nabali ekuga na magikirira ki. Mwathani arogocwo. Nabali agitumura kanua gake ciugo tangiciria agitumura kanua gake agicokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atiri Daudi no ugai ameni Daudi no imuru wa Jesse nake no kiu ni kiuria Nabali aroria ni kuri ndungata nyingi matuko maya itiganaga na athi acio mundu o mundu ikora. Mwathani arogocwo. Kamuraini ka 11 he nidikio irio ciakwa na mai na nyama iria thenjeire amuri ng'ondu ciakwa guoya hirire andu itoi na kuria marari. We na kweli tithero no ni ndurika ya muthuri to turika uria wikuo Kenya na muhingurie maitho muone. Mwathani arogocwo. Mwitio uria wikuo Kenya mwitio uria wikuo bururi-ini Ngai witu ni mwihokeku na gwiciria ni muranyitanira na nie na ni muranyita uria ndiroiga na ni muranyita haria turi. Mundu gwitwo Nabali agicokeria ndungata icio cia Daudi akiuria Daudi no riu ucio nake no imuru wa Jesse nake no toria kuroranio muthing'ania no ni wa kiama kiriku ni wa mwena uriku ithia riu guka we riu. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka maundu maya mothe miario na yothe raikani ciana citu ni cingiumia anake aitu nio mangiumia airitu aitu nio mangiumia. Uguo gacokia appeal kuri atongoria othe a bururi wa Kenya aria mari thirikari-ini na aria matari thirikari-ini na ni atongoria ni matige kwiguthanira ithuri ni manyitane maranirie ni manyitane macokanirie tondu kwaria ni kwendana gutige kugia na ngucanio nene tondu kwagia na ngucanio nene mbogo igire ikirwa nyeki niyo iumiaga. Riria mbogo igire irarwa nyeki iria mbogo icio iraranga niyo iumiaga. Ithuĩ twĩtĩtie thayu kuri Ngai twĩtĩtie gikeno kuri Mwathani twĩtĩtie hinya kuri Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia horo wake. Mwathani arogocwo. Akiuga ndangioya indo ciake
ndangĩoya nyama ciake iria thĩnjĩire amuri ake aguoya, ndangĩoya irio ciake ahirĩre andũ atoĩ na kũrĩa moimĩte. Bwana asifiwe sana. Na andũ atoĩ na kũrĩa mararĩ, ndaramenya kana mararĩ gĩthaka, ndaramenya kana mararĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, akiuga ndaramenya kũrĩa mararĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 12. Tondũ ũcio anake acio a Daudi magĩkĩgarũrũka, makĩgwata njĩra, makĩhũndũka, makĩmũhe ũhoro ũcio wothe ta ũrĩa watariĩ. Na ririkana Daudi nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nake Daudi agĩkĩra andũ acio ake atĩrĩ, wĩyohei mũndũ o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora. Nao magĩkĩyoha o mũndũ rũhiũ rwake. Daudi onake akĩyoha rũhiũ rwake. Nĩmeharĩrĩria mbara. Hagĩkĩambata ta andũ 400 marũmĩrĩire Daudi. Nao andũ 200 magĩtigwo maikarĩtie indo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, mũndũ ũmwe wa anake a kwao akĩhe Abigaili mũka wa Nabali ũhoro. Akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Daudi nĩ arareketie andũ makoima werũ-inĩ moke mageithie mwathi witũ, nake aramaruma. No rĩrĩ, andũ acio nĩ matwagĩrĩire mũno, na tũtigana gwĩkwo ũru nĩo, kana tũkĩaga kĩndũ onakĩ ihinda rĩrĩa rĩothe twathire thiritũ nao kũu werũ-inĩ. Ũguo nĩ mũira watigwo. No iga andũ nĩ matwĩkire wega mũno, andũ nĩ matũnyitĩrĩire, nĩ ta ũrĩa ũrona andũ nĩ mariganĩirwo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Kenya nĩkĩo kĩamaikĩririe wabici, no nĩ mariganĩirwo. Andũ aya mũndũ ũgwĩtwo Nabali akĩriganĩrwo onake, akĩona tarĩ hinya wake watũmaga arĩithi ake makorwo mena thayũ kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, akĩona tarĩ ũtonga wake metigagĩra, akĩona tarĩ hinya wake metigagĩra. No ndaramenya nĩ ũiguano hagĩire gatagatĩ-inĩ ka arĩithi ake na arĩithi a mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũcio agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 16, acio nĩo matuĩkĩte ta rũrigi harĩ ithuĩ ũtukũ na mũthenya. Nĩo matuĩkĩte ta rũrigi harĩ ithuĩ ũtukũ na mũthenya, ihinda rĩrĩa rĩothe twarĩ nao tũkĩrĩithia mbũri. 17. Rĩu rĩ, ta kĩmenya na wĩcirie ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũndũ he ũru ũcirĩirwo wa gũũkĩrĩra mwathi witũ na nyũmba yake yothe, nĩ ũndũ nĩ mwaganu mũno, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩrĩria aigue. Nabali gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩrĩria aigue. Mwĩtĩo ndũrekaga mũndũ athikĩrĩrie, kwĩrĩhĩria gũtirekaga mũndũ athikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩrĩhĩria ũngĩonekana thĩinĩ waku ndũthikagĩrĩria mũndũ. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo harĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 18, Abigaili agĩkĩhĩkĩrĩria ũhoro ũcio, akĩoya mĩgate 200 na mondo 2 cia ndibei. Na irio icio ciothe ũmenya ciarĩ kwa Nabali, na tondũ aregaga na irio, no ũrigwo Nabali kĩarĩ kĩmũthuri kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na ndũrũme 5 ndabarĩre cia kũrĩĩo. Ndũrũme 5 irĩ ti nyama nyingĩ mũno, ariũ na arithe witũ. Na ibaba nene 5 cia ngano hĩhie, na imanjĩka 100 cia thabibũ nyũmũ, ona ikũmba 200 cia ngũyũ. Ta imagine ikũmba 200 cia ngũyũ, na kĩmwe gĩakoragwo gĩkuhĩrĩirie kilo na nuthu kana kilo 2. Agĩcigĩrĩra igũrũ rĩa ndigiri. Ũcio nĩ mũtumia mũũgĩ. Mwathani arogocwo. Agĩkĩra anake ake atĩrĩ, thiagai nĩ ngũmũrũmĩrĩra. No ndaigana kwĩra Nabali mũthuriwe ũhoro ũcio. Na haha nĩho twarĩirie na atumia arĩa twarĩ nao thĩinĩ wa njatha-inĩ, ngĩmera nĩ ihinda rĩa Abigaili wa ihinda rĩrĩa arahũke, nĩ ihinda rĩa gũkĩra na kwarahũka. We wĩ Abigaili, ũthaithanĩrĩre bũrũri witũ, ũthaithanĩrĩre itũũra rĩaku, ũthaithanĩrĩre ciana ciaku, ũthaithanĩrĩre arĩa mũciranĩirwo nao, na twĩrire mawĩhia na mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
na ndarekire Nabali muthuriwe amenye uhoro ucio. Ndaigana kwira Nabali muthuriwe uhoro ucio. Mwathani arogocwo kamera-ini ka 20 twathoma tuhiuhiti guku highlight nigetha unyite gitumi kia mahoya ma kiumia giki. Na gwikinya atiriria athiaga ahaicete digiri yake akagera handu hathiikiririe ni kirimari, Daudi na andu ake magikuruka mang'ethanĩire nake agigicemania nao. Mutumia wa Nabali acemania na mundu gwitwo Daudi mekwirana atia. Na riri Daudi nioigite atiri uthikiririe mundu uyu wakinyirie riboti kuri mutumia wa Nabali ni amenyaga uria aroiga, tondu niigite ni kuri undu ucirirwo gwikwo mwathi witu Nabali, no menya gutire mundu ungiariria mwathi witu aigue. Ni kuri na ndumiriri ineanitwo cia Ngai ciigie bururi uyu, no gutire mundu ungicithikiriria, gutire mundu ungiciamukiria, gutire mundu ungicienda, tondu wa mwitio, tondu wa kwigana, tondu wa kwiona turi anene. Mwathani arogocwo. Riu nikio ndathire Abigaili uria wiku ihinda-ini riri athie kirima-ini, athie maru-ini guthaitha Ngai. Abigaili uyu wa Nabali ri tareke tuigue uria ekire thiini wa kamera-ini ga 21. Na riri Daudi ni igite tithero uguo ndaikarite. Na riri Daudi ni oigite atiri tithero uguo ndaikaritie indo ciothe cia mundu ucio o kuu weru-ini, na hatiri kindu ona kimwe kia indo ciake ciothe kiorire ri, undu ucio wari wa tuhu. Na riu wega uria wothe ndimwikite andihite na uru. Ucio ni muthamaki wa complain. Mwathani arogocwo. Kamera-ini ga 22. Ngai arothura thu cia Daudi na ona aciike uru makiria ingigatigia ona kana kamwe ga kahi. Haha niho turi. Ingigatigia ona kana kamwe ga kahi thiini wa andu ake othe arume rucio gwakia. Ni kwagia na mwihitwa wa kunina ciana cia tuhi. No nake Abigaili ni ateng'era muno na ni akuwa irio nyingi muno, ni akuwa migate mingi muno, imanjika 100 cia thabibu nyumu, ikomba 200 cia nguyu. Icio ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Agikuwa akioya migate 200 na ndurume 5 ndabarire cia kurio. Ndabarire ni kuga atiri ni therukie kana ni hihie. Mwathani arogocwo. Maundu maya mothe tukimoiga na tukimaria ari na rithe witu, na ndirenda kumumenyithia maundu maria mariho na maundu maria muonete na maitho manyu na maundu maria murerorera. No riri Abigaili ndegwitikira mwihitwo uyu hinge wa ciana cia tuhi gukorwo itariho, tondu Daudi ni ehitithia andu ake mwihitwo na ni muimagara, na ni kuri andu matigwo maikarie indo, no ni kuri angi maimagara na hiu cia njora moko-ini mao mathie makagere ngero. Mwathani arogocwo muno. Thiini wa kamera-ini ga 23 mandiko makoiga atiriri, na riri Abigaili ona Daudi akihiuha kuma iguru ria ndigiri yake akiguithia thi. Uyu ni mutumia mugi. Akiguithia agiturumithia uthiu thi mbere ya Daudi, akiinamirira othe, akinyihia muno o kwinyihia, agikiguithia maguru-ini make akiuga atiri nenie mwathi wakwa, nenie gucokererwo ni uru ucio. Maya ni mathaithana. Tareka nie ndungata yaku ya mundu wanja nguhe uhoro uwiiguire na matu, ukiigue uhoro wakwa nie ndungata yaku ya mundu wanja. No guthaithana arathaithana. Akimwira atiriri mwathi wakwa, kamera-ini ga 25, kamera-ini ga 25, mwathi wakwa tatiga kurumbuia ndeto cia mundu ucio ti Nabali. Mwathani arogocwo. Ni waigua mathaithana maitu haria moimite, na ndiui kana ni uranyita kana ni urataukwo, na ndakwira ni ku highlight ndira highlight nigetha bo prepare psychologically umenya mahoya maitu haria mari. Ni undu o ta uria gitumi kia ritwa riu riake gitarie ri, uguo noguo atari. Uga ameni. Etagwo Nabali na ari ona ukigu. No riri nie ndungata yaku ya mundu wanja ndionire anake acio aku we mwathi wakwa o acio bareketie. Nie ndiamonire hindi yo mokite,
mutumia ni kwiyaria reyaria na ni guthaitha arathaitha Daudi na arathaitha Daudi niki tondu Daudi ni agia na mwihitwa na Daudi ni agia na uge ati hatire kindu ona kimwe kia indo ciake ciothe kiorire kuria Karimeli uguo ni arihire ni ekite mundu gwitwo Nabali wega no we Nabali acokeirie Daudi na uru agikiuga rucio gugikia ciana ciothe cia tuhi ni igukorwo igeretwo ngero na nikio mutumia uyu watengera athie gwithie the magoro-ini ma Daudi na athie thaithana muno hari Daudi mwathani erogocwo na indo iria mekwendaga indo iria megwititie mutumia uyu ni akua na akua irio nyingi muno cia kuigana na athie hithite na ruthingo guo handu atekuoneka kuraihu agiuka gitumi gia kuhitha na ruthingo ni ndakoneke haraihu agiuka hihi andu magicenjie njira no hari athire kumirira thire making'ethanira na Daudi na ririo niwe Daudi akigũithia thi akiuma ndigiri-ini yake niguo kiugo kia Ngai kiroiga mwathani erogocwo muno no athia kiaria akira Daudi nie mwathi wakwa ndiari ho maundu-ini macio mothe magikika andu aku aria watumire nie matiangorire na gutiri undu ndamenyire mwathani erogocwo no tiga gutindira na muthuri ucio ugwitwo Nabali tondu atario tarito riu riake ikiu ni kimundu kiritu kimundu gitungu kieru kienjete muhu kugitungu gikigu kiritu mwathani erogocwo na kimundu kina ngumo nene ni kimundu kina ngumo nene gikigu na ndona kindu kiuru ta gitonga gikigu ni kiuru muno ugai ameni gitonga gitari umenyo ni kiuru muno ni kinotisikaga ni andu aingi mwathani erogocwo Nabali ni anotisikaga ni andu aingi ni tondu wa mwitio wake ni tondu wa waganu wake ni tondu wa wii wake nikio gitumaga wone wi mutongoria ni ubatie kumenyerera ciugo ciaku ni ubatie kumenyerera miario yaku tondu ni ukunotisika ni andu aingi mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana muno uguo Nabali kiari kimundu giatario uguo kimundu gitari gikiugi kimundu kiahanaga giatari ta gitari gikinyu kimundu kiahanaga uguo ringi thina Nazareti gitikuota kimundu gitaererekaga kimundu kiari gikigu no kiari gitongu na kiari na indo nyingi na nikia notisikaga mutumia wa kimenya na nieguthie na kira Daudi atige kurumbuia ndeto cia mundu ucio ti Nabali atige kurumbuia ndeto ciake ni tondu gitumi kiaritwa riu riake gitarie o uguo na noguo atari ni kimundu gikigu gitagwo kirimo na kirimo ndungitindanira nakio mwathani arotuiguirira tha muno Bwana asifiwe sana na mutumia uyu akiaririria kwi Daudi akimwira nie arithia ciaku nie ndiamonire andu ciaku ndiamonire mwathani erogocwo ni ihinda ria guthaithana ngira kanitha wa Ngai ni ihinda ria guthaithana ni ihinda ria kuhera urimu witu uria twekire ni ihinda ria kuhera urimu witu uria tuonete thiini wa bururi wa Kenya ni ihinda ria kuhera mwitio witu ni ihinda ria kuhera kwigutha githuri gitu ni ihinda ria kuhera roho wa kwirihiria thiini wa bururi-ini tutigane na maroho maya mothe ma daimono tuthaithe Ngai atuteithie na tuhe ugi na umenyo tondu Nabali ni mangethanira na arithi a mundu gwitwo Daudi na mangethanira ni urimu mutheri roneka na andu ni macokia riboti na macokia ndumiriri uria merwo ni Nabali nake mutumia ni atengera mwathani erogocwo no igatiriri we mwathi wakwa acio wareketie ni ndiamonire ni ndungata ya mundu wa njiguirira tha na witikire guthikiriria na uigue mwathani erogocwo tugikirana na kanitha wa Ngai ni ihinda ria guthaithana ni tondu arume aya ni mangethanire muno thiini wa bururi-ini wa Kenya arume aya ni moyaneire ni maikanirie kanua muno thiini wa bururi-ini wa Kenya na ithuĩ tutire na mbara na mundu ithuĩ tutire na uru na mundu no riri ndakwira njogu ikirwa githaka ri igiriri nyeki niyo iyumiaga twititie thayu na nikio ndarahurire mbuto ya atumia ngimera rahukai nigetha twambate kirima iguru tuthie tuthaithe Ngai tuthie tuhoe Ngai na tuthie twambararie Ngai uria we tunyitite magongona maitu ma ngatho ta Abigaili tunyitite migate itu tutekuria tunyitite ng'ondu citu citabarĩire kũrĩo ciharĩrĩirie kũrĩo mwathani erogocwo ni tondu wa gusave ciana cia tuhii gusave ciana cia tuiretu
gucibu thakame ngiitike tari undu wikite mwathani arogocwo ugi uyu ngai akiurekereria na ni ukumukinyireire inyuothe na mukaigua ndumiriri ino ya ngai na mukamenya na mugataukwo gitumi kiega na kiiganu gia gukorwo turi mahoya-ini andu aingi ni manahoera bururi na noguo ndiroiga wega mahinda maria githurano ki hakuhi kana rira turaingira ithurano-ini no thutha ucio tutiririkana kuruta magongona ma gucokia ngatho twire ngai ni weka wega ni gutuhe muthamaki ni weka wega ni gutuhe magavana ni weka wega ni gutuhe maseneta ni weka wega ni gutuhe ma MP na ma MCA na andu aria angi othe makoragwo wabici-ini cia guthurwo ona ari orote aria matakinyitie kura aria morotagwo aguthukio ni ega ngai amarathime na meke wega bwana asifiwe sana uguo ni ihinda ria kuhera tungikorwo ni twekire undu tateithirie ngai atuiguirire tha tungikorwo ni twekire undu tagocithirie ngai witu atuiguirire tha kungikorwo ni twekire undu kirakaria ngai atuiguirire tha aririkane twira wa moko make ngikira kanitha wa ngai ni ihinda ria Abigaili kugwa maguru-ini nigetha thaithane nigetha ruo rutikoneke thina ndukoneke ikuũ itikoneke mirimu ndikoneke na maundu macio mothe makorwo me magiriru gwiciria no turathii tukinyitaga na akorwo niranyita ukanjira ni ndiranyita bishop na ni ndirataũkwo muno bishop na ni ndakena ni uhoro ucio nigetha tukamenya turi o hamwe thiini wa kamũra-inĩ ga 26 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ tondu ucio mwathi wakwa o ta uria Jehova atũraga muoyo ucio no uraria ucio ni mundu gwitwo Abigaili ona ta uria we mwene utũraga muoyo ri kuona ati Jehova ni akugiritie uite thakame ti njega guita wi muthamaki muthikiriria thamaki muthikiriria nene na muthikiriria tongoria ti wega guita thakame tari undu wikite ti wega guita thakame ya andu a ngai ti wega gutumana thakame ya andu a ngai yitu mutigaite thakame ona hanini mutikagerie guita thakame ya andu a ngai mutikagerie guita thakame ya aruti a wira mutikagerie kuragana nigetha muhithe evidence muoragana ngai witu ni ekumunina na thakame yo nina mathaa itamucokereire tondu thakame no ni kwania na ni kwanirira muno na nikio ndiraria mugambo ndina hinya wa ngai ndeithitio ni ngai nigetha njire Abigaili arahuke agirie Daudi guita thakame agirie tongoria guita thakame agiriririe ng'aragu bururi-ini wa Kenya tuthaithe ngai uria we na tuthaithe ngai uria utacenjagia na utagarurukaga na ngai uria uikarire giti gia tha na ngai uria uikarire giti gia uthingu ni ihinda riaku Abigaili tondu niwe uthuritwo ni ngai na niwe wamuritwo niwe ukurutira bururi uyu magongona ni tondu wa ciana ciaku niwe ukurutira bururi uyu magongona ni tondu wa anake aku ni tondu wa tucucu twaku ni tondu wa tuguka twaku niwe ukurugama mwanya-ini na niwe ukurugama ithenya-ini mwathani arogocwo na Bali no urimu wake arakiania na Bali no kwigutha githuri aregutha na Bali no kung'ethanira marang'ethanira mwathani arogocwo no ithuĩ tutiri ho mung'ethaniro-ini ucio tandu a ngai tutiri ho mung'ethaniro-ini ucio tandu a ngai tutikonekane undu-ini ona umwe muru tutigatengererie na muingi tuthie tugeke uru tondu kiugo kia ngai ni gitugiritie undu uria tubatie gwika ni kwambata kirima-ini na guthie guthaitha ngai muno na kuhoya ngai muno nigetha tuhoye ngai witu atuhotanire maundu-ini mothe na Bali akira mundu gwitwo Daudi Jehova ni akugiritie guita thakame Jehova ni akugiritie kwananga na ni amuri maandiko makoiga atiriri ona kwirihiria na guoko gwaku we mwene ri thu ciaku ona andu aria magucaragiria uru we mwathi wakwa marotwika ota na Bali mwathani arogocwo maandiko maroiga ati gucokera kamũra-inĩ ga 26 na riri tondu ucio mwathi wakwa o ta uria Jehova atũraga muoyo ona ta uria we mwene atũraga muoyo ri kuona ati Jehova ni akugiritie uite thakame ni waigua muthamaki ni mwaigua tongoria Jehova ni amugiritie muite thakame ni mwaigua andu aria mari mawabici na aria mari unene-ini Jehova ni agiritie moko manyu maite thakame mutikae guita thakame tari undu wikite na ni hari undu ungi mugiritio ona kwirihiria na guoko gwaku we mwene ri kuri thu ciaku ri ni ugiritio tiga kwirihiria mũrũ wa ithe witu na Bali tiga kwirihiria tiga kwigutha githuri tondu niwe wigite-ini umuthi ndugutura ho ni ukoima ruciaro rwaku ni rugatigwo na ni rukanangika tiga kwirihiria na ndiragukanio uta mundu wa ngai ngimenyaga ni ukuigua wenda gwathika wathike
ngimenya ni ukuigua wenda gukarario kararie no tiga guita thakame tiga kwirihiria tiga igarari ni tondu munegeretwo wira uyu ni Ngai mutungate Ngai na mukenie Ngai mwathani arogocwo ati ona kwirihiria na guoko gwaku we mwene ri thu ciaku ona andu aria magucaragiria uru we mwathi wakwa marotwika otanabali anene aitu gwiciria ni mwaigua na ni mwanyita atongoria aitu mundu wothe wi wabici kuma macio tiga kwirihiria na andu aya nyinyi gutari ndu magwikite kuma uria munene kinya uria munyinyi tiga ikwirihiria na mutigecirie kwananga ciana mutigecirie kwananga anake kana iritu mutigecirie kwananga thuri kana atumia mutigecirie kuragana na moko manyu mwihithite tondu andu aingi anene tio maitaga thakame ni gutumana matumanaga guoko gwaku nikuo gwaita thakame tondu nikuo kwaruta mbeca na nikuo gwatumana Ngai witu aromukania Ngai witu aromugiria na maundu maria mugiko mubangeire bururi ma waganu Ngai witu arotuma mage gukinyanira Ngai witu arotuma mage kugacira Ngai witu aromukuma ariwe amugirie gwika maundu mothe mataramuteiithia amugirie gwika maundu mothe mataramugocithia na bali ona ira Daudi Ngai witu ndagire kuruwirira maguta ma Daudi ndukamake ni kuirwo kuri urairwo ndukamake ni kunyararwo kuri uranyararwo ndukamake ni ngararirio kararitio no we ndukarute wira na njira ya kwirihiria we ndukarute wira na njira ya gutamburukia moko uite thakame waita thakame yo yaitika ndirareta cokete gwaku mucii noguo niguo roho wa Ngai arandeithia ndirareta cokete gwaku mucii aingi aitu meciragia guita thakame tari undu wikite no tondu tio meguita thakame ni gutumana megutumana Ngai witu aromuona na aromukuma na aromukania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ciana ciaku igutwika cionje utoro waku gutwika wa wonje mutheri andu aku othe nyumba yaku ni mekuonja wariria mundu ni tondu wa uiti wa thakame ni tondu uri na hinya na uri na uhoti ni wonje wacokia gwaku mucii na guguka wonje wa kigiriko undu kwa ni kwa andu othe mamenye thi ciothe imenye mabururi mothe mamenye andu othe mamenye wiherithia-ini ria kuherithio ni Ngai tondu worimu wa Nabali gikuo giake no kiamukinyiriire thutha wa thiku 10 matuko matiathire maingi Ngai atariheirie ndungata yake Daudi Ngai atariheirie ndungata yake muthamaki Daudi tondu ni muitiririo maguta wa Ngai ona matuko matiethie maingi Ngai atariheirie matuko matiethie maingi Ngai atorotete mucii waku no kuhutirio mwana uria wendete muno tondu nawe urahutiria andu aria Ngai endete muno ukuhutirio mwana waku wa kahii uhutirio mwana waku wa kairitu uri ureciria tari we ungetigira uthamaki uri ureciria tari we ungetigira miano yaku uri ureciria tari we ungetigira utonga waku ahutia mbia thenge ni tondu wa gukararia na kwaga kuigua uge wa Ngai mugambo uyu wiriera-ini na wi thiini wa bururi witu wa Kenya moko mothe mahitanaga na andu aria Ngai endete nigetha maite thakame ni ndamakararia na ni ndamakania thiini wa ritwa ria Jesu ni ihinda ria kwirira na ni ihinda ria kuhoya na nikio twi mahoya-ini ma thiku 7 ariu na ri ithe witu nigetha mugambo uyu ukinyirire thi ino yothe wa kuigua wa gwitikie wa gukararia kararie na gutire na ihinda ria igua ya Kenya gutire mundu uragwitigira gutire mundu urakumakira ati tondu we wi mugi ati tondu we wi mutongu ati tondu we wi mwaganu ta Nabali ati tondu we wi mwi muno gutire mundu urakuinamirira tukuinamirira Ngai uria utari hindi acenjagia Ngai uria utari hindi agarurukaga Ngai uria utari hindi okagiriria giti giake giatha uguo ni ihinda ria Abigaili arahuke nigetha araithanirire ruciaro rwake Abigaili uria urajigua ririkana ni uri na muiritu ni uri na mwanake ni uri na tucucu na ni uri na tuguka thayo ni ukwaga megukurira kwa andu aya mekurutira wira kwa andu aya uguo ni ihinda ria mathaithana ni ihinda ria kwirega ni ihinda ria gukararia irio ni ihinda ria gukararia maundu mega twinengerane moko-ini ma Ngai Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime na mweke wega reke tuthie na mbere na kiugo kia Ngai thiini wa Samueli wa mbere 25 na twi thiini wa kamuraini ka 27 na riu mwathi wakwa kiheo giki nie ndungata yaku ngureheire nikinengerwo anake aku aya makumite thutha we mwathi wakwa
Niambĩrĩria kũruta magongona moko-inĩ ma Daudi, na akĩruta igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo mũno. Akiuga atĩrĩrĩ, ta njohera ihĩtia rĩakwa, ta njohera ihĩtia rĩakwa, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Nĩ ũndũ ti itherũ Jehova nĩ agatũma ũgĩe na nyũmba ĩrĩ hinya, nĩ ũndũ we mwathi wakwa ũhũranaga mbara ya Jehova. Ugai ameni. Na hatirĩ ũũru ũngĩkoneka harĩwe matukũ mothe marĩa ũgũtũũra. Wĩyehererie ũũru wa ũiti wa thakame, wĩyehererie ũũru wa kũnũha, wĩyehererie ũũru wa kwananga. We ũranjigua nawe ũrathikĩrĩria, wĩyehererie ũũru. Ndwathĩrĩirio moko maku gũita thakame, ndwathĩrĩirio ũũru, wathĩrĩirio kĩrathimo gĩtheri. Jehova agwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo wĩ wabici-inĩ ĩyo nĩgetha ũmũtĩithie na ũmũgocithie, no ti nĩgetha wĩtĩie, ti nĩgetha wĩgũthe gĩthũri, ti nĩgetha wĩrĩhĩrie. Maandĩko nĩ maregete ũhoro wa kwĩrĩhĩria, no nĩgetha ũtĩithie Ngai na ndũgaitithie thakame. Mwathani arogocwo mũno atĩ matukũ mothe marĩa ũgũtũũra hatirĩ ũũru ũngĩkoneka ũngĩtungata Ngai ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 29, na rĩrĩ, ona hangĩgokĩra mũndũ ona ũrĩkũ agũteng'erie, ugai ameni, agĩcaria gũkũruta muoyo-rĩ, muoyo ũcio waku mwathi wakwa ũgaikara wohanĩtio na arĩa me muoyo nĩ Jehova Ngai waku. Nayo mĩoyo ya thũ ciaku-rĩ akamĩhiũria, amĩikia yumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩgũtha. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngai twagũthaitha ona ithuĩ wohithanie mĩoyo itũ na arĩa me muoyo, no mĩoyo ya thũ citũ ũmĩhiũrie tarĩ gũikio ikĩtio na kĩgũtha, ũmĩhiũrie tarĩ gũikio ikĩtio irĩma-inĩ, tondũ ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nayo mĩoyo ya thũ ciaku-rĩ akamĩhiũria amĩikie o ta yumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩgũtha. Ũguo ithuĩ nĩ kuohithanio tũkuohithanio na muoyo wa gũtũũra, ithuĩ nĩ kuohithanio tũkuohithanio, ithuĩ na atumia aitũ. Maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia tũrĩrĩre nginya atumia aitũ macirĩrwo kũũragwo tũkarega, mĩario tũkaria tũkoiga ĩhĩ, atumia aitũ nĩ megũtũũra muoyo, anake aitũ nĩ megũtũũra muoyo, airĩtu aitũ nĩ megũtũũra muoyo, athuri aitũ nĩ megũtũũra muoyo, na tũkamohithania na arĩa marĩ muoyo, na ithuĩ tũkeyohithania na arĩa marĩ muoyo. Nayo mĩoyo ya thũ citũ Ngai amĩhiũria amĩikie ta yumĩte kĩrĩma-inĩ gĩa kĩgũtha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo Ngai egwĩka. Ũguo nĩ ũgũtũũra muoyo we, mwana waku nĩ egũtũũra muoyo, mwanake waku nĩ egũtũũra muoyo, mũirĩtu waku nĩ egũtũũra muoyo, mwanake wakwa nĩ egũtũũra muoyo, mũirĩtu wakwa nĩ egũtũũra muoyo, mũtumia wakwa nĩ egũtũũra muoyo. Ndekua ona moko mangĩtambũrũkio kũrĩ andũ mehithĩte nĩgetha mamũkinyĩre, matiĩmũkinyĩra. Ngai nĩ ekũhiũria nĩ tondũ wa hinya na uge wake. Onawe Ngai nĩ ekũhiũria ũũgĩ wa thũ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni na muge Jesũ nĩ mwathani, na mwĩtĩkĩre kwarahũka ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhoya tũũrĩre irĩma-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka tũũrĩre ngurunga-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũrĩra mahoya-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrega na kwĩyaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 30, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo ekĩte maũndũ mothe mega marĩa oigire magũkoniĩ, we mwathi wakwa, na akorwo agũtuĩte mũnene wa gwatha Isiraeli-rĩ. 31. Ũndũ ũyũ wa ũrĩa ũtaitire thakame hatarĩ gĩtũmi, na wa atĩ we mwathi wakwa ndwerĩhĩirie we mwene, ndũgakũiguithia ũũru ona kana ũtuĩke wa gũthĩnia ngoro yaku. Ameni, we mwathi wakwa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo agwĩkĩte maũndũ macio mega, we mwathi wakwa-rĩ, hĩndĩ ĩyo ndagũthaitha ũgakĩndirikana niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũgiria moko ma Daudi gũita thakame, nĩ yarĩrĩria nera mũthamaki akamũririkana hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo aiguithĩtie ngoro yake wega, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo amwĩkĩte maũndũ mega, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agakorwo amwĩkĩrĩte hinya na amũikarĩirie wega gĩtĩ gĩa ũthamaki,
amwira akamuririkana tondu ni agiria moko ma Daudi mathahe na guita thakame. Ni ndagiria moko maku mathahe na guita thakame. No karirikana wira wa Ngai riria ugutura, no karirikana kigongona kia Ngai riria ugutura thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Tareke tuigue icokia ria mundu gwitwo Muthamaki Daudi thutha wa ithaithana riri inene ria Abigaili. Na ngwiciria ni wataukwo riu na ni wanyita wega na ni twanyita na wega wamenya gitumi kia mahoya maria turi namo mahinda-ini maya. Ngai witũ akũrathime. Tareke tuigue gucokia kwa mundu gwitwo Daudi gucokia atia. Nake Daudi agikira Abigaili atiri, Jehova Ngai wa Isiraeli arogocwo, owe ucio ukurekirie niguo uke ucemanie nanie umuthi. Ugai ameni. Ngai uria wakwamura na akuhe hinya wa gukorwo wi mahoya-ini kiumia giki. Ngai uria wakwamura na akuhe hinya na uhoti wa gugutua Abigaili ihinda riri nigetha wambate kirima-ini ugathaithane. Ngai ucio arogocwo tondu niwe Ngai uria uguthurite, tondu niwe Ngai uria ukwamurite, tondu niwe Ngai uria uguitiriirie maguta. Ngai ucio arogocwo. Mwathani arogocwo muno. Tathikiriria ciugo cia Muthamaki Daudi hari Abigaili, akiariria nginya ugi wa Abigaili, akiariria nginya umenyo wa Abigaili, akiariria nginya utauku wa Abigaili. Ngai arokuhe ugi Abigaili wa ihinda riri, Ngai arokuhe utauku Abigaili wa ihinda riri, Ngai arokuhe umenyo Abigaili wa ihinda riri thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai akuhe ugi no menyo, na Ngai areke kurane mahinda na mathaa na matuku uria matari nigetha wambate tugatungana muthenya wa njathaini ithuothe muthenya wa Sunday tu break ihoya riri twi hamwe tuthaithanirire bururi witu, tuthaithanirire maundu maria Ngai witu egututeithia, twithaithanirire tugitirithie ciana citu kuri ikuo itagiriire, tugitirithie ciana citu kwaga mawira, tuhoere ciana citu Ngai acihingurire njira na maundu manene ni megwikika. Uguo niguo Ngai aroiga. Andu aria megwathikana, andu aria mena ugi undu-ini uyu, Ngai witu arokuhe umenyo na utauku no menya maundu manene ni megwikika, na no tugatungana kuria kanitha-ini witu wa njatha-ini ni tondu wa kurikiriria ihoya riri wega. Na ni njui ona Bishop Leche ni aratangathaire andu a Githurai 44 riri ti ihinda ria kwiyambararia ariu na reithe witu, riri ni ihinda ria kuhera nigetha muthiro ugiuka nduganyite ciana cianyu, ndukanyite athuri anyu na atumia anyu, uru ugiuka, mirimu igiuka iria Ngai arenda kuhura thi nayo, mauru maria Ngai arekereirie. Tiga mwitio, rora miaka iria winayo wi uri uretia ki niki giki kiratuma witie. We mutumia uyu uretia niki riu, muiritu uyu uretia niki riu, muthuri mwanake mwana munyinyi uretia niki riu. Riri ni ihinda ria kuiga mwitio wa Nabali thi, riri ni ihinda ria kuoya ugi no menyo wa Abigaili. Twambate kirima-ini tuthaithane ni tondu Ngai ni atuteithitie na gukena na kurathimwo. Niwe uraigua ndumiriri ino, niwe uraigua mugambo uyu no gatua matua maria watua. Migate yaku 200 ng'ondu ciaku baririre kurio, niwe wina cio, niwe wina hinya wa guthaithana, niwe wina uhoti wa guthaithana. Uguo niguo kiugo kiroiga, niwe wina ugi ucio, na niguo Daudi arenda kwaria ugi iguru ria mundu gwitwo Abigaili. Tuigue ria kuga thiini wa kamuraini ga 33 maandiko makoiga atiriri, onaguo ugi waku urorathimwo. Ugai ameni. Ugi wanyu urogia na hinya no urorathimwo ni Ngai, utauku wa maundu urogia na hinya iguru rianyu no urorathimwo ni Ngai. Ningi onawe we mwene urorathimwo. Ugai ameni. Onawe we mwenye uraigua na matu maku urorathimwo no urogacira maundu-ini maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Urogacira mikira-ini yaku yothe ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Urorathimwo. O we wagiria njite thakame umuthi na wagiria ndirihirie na guoko gwakwa. Mwathani arotuiguirira tha. We waturia maru, we wehe mathaa maku 12 wihingite kuria na kunyua. Urorathimwo ni Ngai, urorathimirwo ruciaro rwaku, urorathimirwo iritu aku. Ugi ucio winaguo wa mathaithana na mugambo ucio waigua na matu maku wagiria uru wikike thiini wa bururi, wagiria bara nditu cioneke thiini wa uturo-ini witu. Ugi ucio urorathimwo ni Ngai.
umenyo uyu rogia naguo utauku uyu rotura naguo Ngai arororoia rurimi rwaku arotuma rurimi rwaku rwarie maundu matari ma guthira maundu matari ma mwitio ta Nabali maundu matari ma kwigutha githuri ni ihinda ria kwinyihiria Ngai atumia ni inyue ndirariria ndagika-ini no na ithaa riri ona athuri thikiriria inanake na iretu na ciana nyinyi atumia ni gukuoneka Abigaili ukurugama mwanya-ini ni gukuoneka Abigaili ukwambata kirima-ini guthaithana ni tondu wa ruciaro guthaithana ni tondu wa anake guthaithana ni tondu wa iretu ni gukuoneka Abigaili guthaithana marakara ma Daudi mahoahoe marakara ma Daudi manyihanyihe ni gukuoneka Abigaili guthaithana ekire irio ciake mondo aize atandukirwo ndigiri yake oige ni ndaharuruka na njira iria agereire gutiamenyekaga kana ni egutungana na Daudi kana ndegutungana nayo athie atungane na Daudi amuthaithe ni tondu wa ruciaro rwa ciana cia tuhi ni tondu wa ruciaro rwa ciana cia tuiretu tiga mwitio tiga kwigutha githuri wenyihie tiga gutuika mundu mwaganu na Bali wa ihinda riri tiga gutuika mundu mwitei na Bali wa ihinda riri Ngai ni akuhete ugi uria wama na ugi uria wama ni Abigaili ucio waku Ngai arokurathima na gwike wega Ngai uyu arokuhe hinya na uhoti na kuhotanire Daudi akiaria uhoro wa ugi wa mundu gwitwo Abigaili akiuga onaguo ugi waku urorathimwo ningi ona wewe mwene urorathimwo o we wagiria njite thakame umuthi na wagiria ndiriherie we na we Abigaili ni we ukugiria bururi ugie na roho wa kwiriheria bururi ugie na roho wa uici na andu aria me thiini wa roho mutaukwo na munyite na ndikwenda utaukwo wandike woro-ini uria ureciria thikiriria mugambo na ugie na ugi uria wama wone na Bali ni mangethanire bururi-ini kiama kia mung'ethaniro na kiama kiria gia thirikari-ini ni mang'ethanire atongoria ni mahutatanire no ni ihinda riaku we Abigaili kwambata kirima-ini kwambata hitho-ini uthio tungane na Daudi uria wiho uria Ngai athurite na akamura ni tondu wa magongona ma migate yaku ni tondu wa ndegwa cia kwiria ng'ondu cia kwiria barire cia kurio ni tondu wa kugitirithia moko ma muthamaki guita thakame ni tondu wa kugitirithia na Bali kuragwo ihe ciake kuragwo Ngai witu rekei erutire wira ariwe rekei Ngai witu erutire wira ariwe ni ndaririe na ngiuga maundu maria mekuo ni mekwirihanirio muno no andu matiaiguire na matianyitire Ngai witu ni atuteithie ari na ari ithe witu tumenyere ti ihinda ria kwiriheria riri ti ihinda ria mwitio riri ti ihinda ria kwionania no we na indo nyingi riri ni ihinda ria guthaithana na riri ni ihinda rirekereirio ihinda inyinyi muno na murango uyu wa guthaithana ni ugucoka uhingwo na wona wahingwo aria megukorwo mena maguta maiyurireire matawa mao urimu ndwi makora mwitio ndwi makora ukigu ndwi makinyirira ni mukugitirwo na ni mukumenyererwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu andu aria turi na aria marajigwa na aria marathikiriria aria mari kuraihu na aria mari gukuhi ni ihinda ria kwambata kuria kirima-ini gitu gia kuria njatha-ini tuthie twire Ngai ni turemetwo ni gwithondekera tuthie tuthaithe Ngai ta Abigaili uria thaithire muthamaki Daudi nigetha ruciaro rutuike rwa kuririkanwo mandiko makoiga atiri thiini wa kamũra-ini ga 34 ni undu titheru o ta uria Jehova Ngai wa Isiraeli aturaga muoyo owe ucio ungiritie ngugere ngerori tiga uhiuhire guka gucemania na nie titheru rucio ruci-ini gugikia gutingigakorwo kana ona kamwe gakahi gatigeirio na Bali mwathani arogocwo ngwiciria ni wanyita gitumi kia Abigaili guteng'era ni amenyire gikuo ni kierekerio mucii wake ni amenyire thina ni werekerio kuri ciana ciake cia tuhi na toria Ngai aturaga muoyo twina maitho ma kuonana ni turona twina matu ma kuiguana ni turaigua ciana citu cia tuhi itie thira ciana citu cia tuiretu itie thira aciari aitu matie thira ona inyuĩ mutie thira ni mugutura muoyo
tondu nĩ mwagĩa na ihinda rĩa kũigua na mwataũkwo na ithuothe twatuĩka nĩ tũgũteng'era kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, kĩgongona kĩamũre, nĩgetha tũthiĩ tũthaithe Ngai ũyũ, nĩgetha tũthiĩ twĩtane igũrũ. Ngai witũ nĩ egũtũigua. Ngai arokũhingũra maitho, Ngai arokũhingũra matũ, Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana, Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa ĩtariĩ, Ngai arwekĩra magũrũ maku hinya, Ngai arwekĩra moko maku hinya, mahote gũteng'era, mahote gũthiĩ gũturia maru na moko maku mambararĩrie Daudi, mamũthaithe na atuĩke wa gũthaithĩka. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ngũcokere kamũra-inĩ ga 34 nĩgetha ũnyite wega na ũtaũkwo. Nĩ ũndũ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, o we ũcio ũngirĩtie ngũgere ngero-rĩ, tiga ũhiũhire gũũka. Mwathani arogocwo. Tiga tũhiũhĩte kũũrĩra kĩrĩma-inĩ, tiga tũhiũhĩte kũũrĩra mahoya-inĩ, tiga tũhiũhĩte kũũrĩra mathaithana-inĩ, tiga tũhiũhĩte ariũ na arĩ ithe witũ na tũkorĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũgekirĩra tũgathaitha Ngai kũngĩrĩ maũndũ moru mangĩkĩka igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ. Tiga ũhiũhire gũũka gũcemania naniĩ. Ti-itherũ rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa gũtingĩgakorwo kana ona kamwe ga kahĩĩ gatigĩirio Nabali. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ugai ameni. Arĩa mũranyitana mũgataũkwo ugai ameni. Tondũ no kũrĩ andũ makoragwo me thutha hanini no megũkũria Nabali nĩkĩka. Atĩ Nabali haya eka atĩa rĩu ma? Yo. Na nĩ ũyũ wa gweta Nabali, ndona Nabali nĩ mũthuri ũyũ wakwa. Wambĩrĩria kũruma mũthuri wa mũria kĩ? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũthuri wakwa nĩ Nabali. Tari woke mũrĩu ndona hano Nabali theri. Ĩno akĩrĩ Nabali. Hoya rainũkaga thaa icio. Ũyũ nĩ Nabali. Kĩgero mũhe ũgĩ no menyo no taũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũtooranĩria. Ngai witũ amũteithie mũno. Tareke ngũcokere kamũra-inĩ ga 34 ũmenye kana nĩ ũgwĩtana Nabali gwaku. Nĩ ũndũ ti-itherũ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa Isiraeli atũũraga muoyo, o we ũcio ũngirĩtie ngũgere ngero-rĩ, tiga ũhiũhire gũũka. Wĩ mũtumia tiga ũhiũhire gũũka gũcemania naniĩ. Ti-itherũ rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa gũtingĩgakorwo kana ona kamwe ga kahĩĩ gatigĩirio Nabali. Ugai ameni. Wateo ti kuga mũthuriguo nĩ Nabali, wateana tiga kuga mũthuriguo nĩ Nabali. Amen. Tondũ ũcio Daudi agĩkĩoya kĩheo kĩrĩa amũtwarithĩirie akĩmwĩra atĩrĩ, ambata wĩinũkĩre gwaku mũciĩ na thayũ. Atĩrĩrĩ, uge waku nĩ ndaũigua na we mwene nĩ ndagwĩtĩkĩra. Mahoya manyu nĩ megwĩtĩkĩrĩka thutha wa gũthaithana mũno. Ngai nĩ ekũigua mathaithana maitũ. Ngai nĩ ekũigua kũhoya gwitũ. Ngai nĩ ekũigua, nĩ ekuona ngoro citũ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, na nĩ egũtũgirĩrĩria ikuũ ici cia twana twa tũhĩĩ, ikuũ ici cia twana twa tũirĩtu. Ngai nĩ egũcithengia. Rũciũ rwa ciana cianyu citirendwo ikorwo na maũndũ mega, no rũciũ rwa ciana citũ nĩ rũgũkorwo na maũndũ mega. Andũ arĩa mena mwĩrĩ na thakame makĩendaga na matekwenda, roho wa ndaimono ũkĩendaga na ũtekwenda, rũciũ rwa ciana citũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rwega mũno, na rũkorwo rwĩna hinya mũno, na rũkorwo rwĩna ũtorania mũno. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 36 nĩ tondũ ndorete kũrĩkia. Abigaili agĩkinya kwĩ Nabali na atĩrĩrĩ, nĩ kũrugithia arugithĩtie gĩathĩ nyũmba-inĩ yake o ta gĩathĩ kĩa mũthamaki, na ngoro ya Nabali yarĩ ngenu nĩ ũndũ nĩ arĩtwo mũno. Anyuĩte akarĩwa ũyũ o ta ũrĩa nawe Nabali waku akĩnyuaga agakĩrĩo. Na tondũ ũcio ndamwĩrire ũndũ ona ũmwe mũnyinyi kana mũnene nginya o rũciũ gwakĩa yakĩamba akĩrĩo kũu. Tondũ nĩamenyaga amwĩre mũrĩu-rĩ, Nabali agatheka oe magũrũ igũrũ. Atĩ rĩu we watwara mĩgate, rĩu we nĩwe mũtwari wa mĩgate ta ũrĩa mũnyũrũragio. Rĩu inyuĩ nyinyi mwathĩkaga mũno kũruta icunjĩ cia 10. Nĩ arĩ mamũthekagĩrĩra. Ngai arotũteithia. Na gũgĩkinya atĩrĩ thĩinĩ wa 37 atĩ rũciũ gwakĩa Nabali arĩũkwo-rĩ, githĩ ndwaigua kĩarĩ kĩmũndũ kĩrĩu, kĩmũndũ kĩa njohi gĩkĩ, arĩũkwo-rĩ, mũka agĩkĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio, nayo ngoro yake ĩgĩikara ta ĩkuĩrĩire o thĩinĩ wake, agĩgĩkira o ta ihiga.
akirire ki o ta ihiga gwĩciria nĩho pressure yambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 38 na gũikinya atĩrĩ atĩ matukũ 10 mathira Jehova akĩhũra Nabali agĩkua. Tiga kwĩrĩhĩria na ũiti wa thakame, tiga kwĩrĩhĩria na irumi, Jehova nĩegũkũrũĩrĩra. Na andũ arĩa aganu harĩa mekũragĩrwo na harĩa mekũninĩrwo nĩ Ngai maga kwĩrira, ndũgũtarwo ta mũiti thakame, moko maku nĩ matheru. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 39. Na rĩrĩ Daudi aigua atĩ Nabali nĩ mũkuũ, akiuga atĩrĩ Jehova arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ megũkua andũ makene, nĩ kũrĩ andũ megũkua andũ makene atĩ ng'ania nĩ aragũire na no goka kũhonjwo. Ũngĩona atĩa mawoni maku tondũ rĩngĩ nĩ anene kana nĩ athĩni, nĩ itonga kana nĩ andũ gatagatĩ-inĩ igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa ng'ania, ndoiga Jehova Ngai arogocwo, tondũ ndararekaga iria ciene cikare nja, tondũ ndararekaga ciana ciene citeithĩke. Jehova Ngai arogocwo. Haya, owe ũrĩa ũndũĩrĩire nĩ ũndũ wa irumi iria numĩtwo nĩ Nabali na agiria niĩ ndungata yake ndonye ũru-inĩ, ningĩ ciĩko iria njũru cia Nabali Jehova nĩ atũma imũcokerere we mwene. Ĩyo nĩ mĩario ya Daudi. Daudi agĩkĩrekia andũ makarie na Abigaili amũtware atuĩke mũka. Ũririkane ha mũtumia nĩ igĩte akaririkanwo. Mũtumia nĩ igĩte Daudi thamaki wa gacĩra ũkandirikana. Reke tuone kana nĩ ekũririkanwo. Na rĩrĩ ndungata cia Daudi ciakinyire kwĩ Abigaili o kũu Karimeli ikĩaria nake ikiuga atĩrĩ nĩ Daudi watũrekia kũrĩ we agũtware ũtuĩke mũka. We no ũrege mũka wa mũthamaki? Nake agĩgĩũkĩra akĩinamĩrĩra aturumithĩtie ũthiũ thĩ akiuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa njarĩ, ndĩ ndungata ya gũgũthambagia magũrũ, ndĩ ndungata ya gũthambagia magũrũ ma ndungata cia mwathi wakwa. 42. Abigaili agĩgĩũkĩra narua ndeyohire. Rũcio ũngenagia mũno, mũndũ gwĩtwo Abigaili ndeyohire. Agĩgĩũkĩra narua, haha nĩnyonaga no tũkĩrĩtwo tũtikongerera kana tũtikarute. Agĩgĩũkĩra narua, Daudi ndakericũkwo, Daudi ndakone ũngĩ. Na tondũ nĩamwĩrĩte haha ũguo akamũririkana wathomo ũkanyitithania paragraph ĩyo ĩgoka wega. Agĩgĩũkĩra narua, akĩhaica ndigiri yake, agĩthiĩ na airĩtu ake atano arĩa atwaranaga nao. Onake nĩ arĩ na bodyguard ciake. Akiuma andũ acio mareketio nĩ Daudi thutha, agĩtuĩka mũka. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ka 43 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ningĩ Daudi akĩhikia Ahinoamu wa Jezreeli, nao erĩ magĩtuĩka aka ake. Nake Saũlũ agĩgĩkorwo aheanĩte mwarĩ Mikali mũtumia wa Daudi harĩ Paliti wa Laishi ũrĩa warĩ o kũu Galimu. Ugai amen. Nĩtwataũkwo na nĩtwamenya gĩtũmi kĩa igongona rĩrĩa Ngai arekereirie moko-inĩ maitũ. Ũguũrio ũyũ ndũguũrĩirio andũ othe. Ũhoro wa Ngai ũkoragwo ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra ũũgĩ wa Abigaili. Nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra ũmenyo wa Abigaili. Nĩ ihinda rĩa gũteng'era ariũ na arĩ ithe witũ, twambate kĩrĩma-inĩ tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa ciana ici citũ cia tũhĩ, nĩ tondũ wa ciana citũ cia tũirĩtu. Na nĩngwenda kuona comment ciaku ũnjĩre kana harĩ ũndũ wataũkwo kana ũgũtigwo hau ũkiuga na gĩthirĩ nĩ ũndathimaga. Bishop nĩ ũndathimaga. Ũrĩ o hau arahũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũnjĩre atĩrĩrĩ wataũkwo atĩa nĩ ũhoro ũcio. Nĩ waigua no wende gũtuĩka Abigaili ihinda rĩrĩ, no wende gũtuĩka Abigaili ithaa rĩrĩ. Twambĩrĩirie mahoya macio ira, twambĩrĩirie Sunday kũhĩtũkĩra, rĩu tũkĩte ũguo tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ. Ngai agũtuĩte Abigaili wa ihinda rĩrĩ nĩgetha ũthaithane, nĩgetha ũthaithe Ngai na ũhoe Ngai. Nĩnjetereire comment yaku haha o andũ erĩ kana atatũ.
njigua atiriri andu nĩ marataũkwo nĩ maraigua ũrĩa ndĩraigua nĩ marona ũrĩa ndĩrona me thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ndĩramera kana megũtigwo makia ndakwĩra kĩ ũmũthĩ athuri matemetwo megwĩtagwo Nabali tondũ agĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩritũ Mwathani arogocwo ndakwĩra ũmũthĩ ndiramenya nĩ mũtumia ũrĩkũ ũkenetie Bishop abararĩtie Abigaili kũu no Abigaili ona ngũigua gataretana ngoro-inĩ Abigaili Rachel Abigaili Bwana asifiwe sana tondũ andũ rĩngĩ nĩ maiguaga ũrĩa marenda kũigua andũ nĩ manyitaga ũrĩa marenda kũnyita na andũ nĩ mataũkaga ũrĩa marenda gũtaũkwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũteithia mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra Ngai witũ aromũrũĩrĩra na Ngai aromũhe ũũgĩ mwĩtĩkĩre tũnyitanĩra mahoya maya no marathiĩ na mbere na no tũgũthiĩ na mbere na mũkũrĩa njatha-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩruta magongona maitũ kana atumia makorwo makĩruta magongona mao magũthaithana magwĩtana makũhoya Ngai nĩgetha mũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondũ Daudi nĩ kwĩhĩta ehĩtĩire nyũmba ya Nabali no mũka akĩgirĩrĩria thakame ĩitĩke we nĩwe Abigaili wa ihinda rĩrĩ ũgirĩrĩrie thakame ĩitĩke bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũgirĩrĩrie thakame ĩitĩke matũũra-inĩ ũgirĩrĩrie ũru woneke na nĩwe ũgũteng'era kĩgongona-inĩ ũthiĩ ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona wĩtane na Ngai nĩ egũkũigua tareke tũheo rwĩmbo Wathani ndoigire ndagatiga
wĩra-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũtiganĩria mũndũ onaũ ũrarĩra maithori nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa kĩeha, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gwĩkaga maũndũ matarakũgocithia. Jehova, tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu ma ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaraya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nginyanĩre wega-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtahotithĩtie. No mũthamaki, thambia there nĩgetha nduĩke mwagĩrĩru kũna maitho-inĩ maku. Thambia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi
nigetha mathere na metikirike maitho-inĩ maku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ matũ makwa nĩ maiguĩte kĩrĩra gĩaku. Reke ihoya rĩakwa rĩa kwĩnengera moko-inĩ maku rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana watũkũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ, ririkana ũhũthũ witũ, ririkana wonje witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tũkũrutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre tũkũgocithie na tũgũtĩithie, tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Mũthamaki, ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, ithuĩ nĩ tuorotanaga, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikinyanĩrĩte. We nduorotanaga, we nĩ kũhonokia ũhonokagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ thengio nĩ kũhotithia, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie mũthamaki wa thamaki. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ wĩra ũhete. Reke ndute wĩra ũyũ na wĩhokeku, reke ndute wĩra ũyũ na gũkwĩnyihĩria mũno, reke ndute wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nigetha ngũgocithie na ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Mũthamaki Ngai wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũhoti. Mothamaki mothe ma nduma, mahinya mothe ma Saitani me rungu rwa magũrũ maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũratwarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũratwĩra atĩ Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma ikuũ nyingĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ikuũ cia thamaki, ikuũ cia andũ arĩa marĩ igweta, no gĩtũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na no tuonete maũndũ marekĩka, no tuonete maũndũ mahana, no tuonete ũrĩa kũrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai ũtũmaga andũ ake mamwathĩkĩre nĩ tondũ wa kũmahithũrĩria ndundu. Tũhotithie maũndũ-inĩ mothe Ngai kũiguaga kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu makĩambĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mathaa marĩa tũratwarana nao. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya, mũthamaki maririkane no matoranĩrie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ,
ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũru-inĩ wothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũyũ nĩ waku, na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩenda na tũkĩrirĩria gũtarwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Don't
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.